Kĩoneki kĩa rũhonge rwerũ rwa thibitarĩ ya Gatũndũ gũtongoria mĩhang'o ya ũthuthuria wa ndwari citiganĩte nĩ kĩringĩte higa nĩ kĩrĩa mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ya thibitarĩ ĩyo George Mũrĩgĩ augĩte nĩ kwaga kũrekererio gwa kĩgĩna gĩa gũkinyanĩria mĩhang'o ĩno nĩ thirikari nene. Thibitarĩ wa Gatũndũ kũrĩa ndĩ chairman waheagwo mbia nĩgetha modernize tũgĩe cancer center tũgĩe macini ciothe kuma mũthenya ũrĩa thirikari ĩno yaingĩrire ona nduru ndĩrĩ yoka. Na kwĩna bilioni 4 ciraka thibitarĩ wa Itanda 400 Eldoret cia gwaka ithuĩ twarindagwo milioni 100 tũrĩkie harĩa hatigarĩte mbia citũ ingĩũrĩra ũguo. Rũhonge rũrũ oho rwarĩ rũkorwo gĩceceni gĩa kũrigita mĩrimũ ya cancer ũndũ ũrĩa onaguo ũgũthĩte higa. Tũtimoragia tondũ mathondekete budget 5 ĩno nĩ budget ya 5 marathondeka thaa ici. Tutimoragia kĩndũ ona kĩmwe matwĩkĩrĩire kĩerũ, tumoragia ũhoro wa indo iria citũ ciarĩho ciathire ku. Akĩaria arĩ kanitha-inĩ wa AIPCA Gatũndũ ya mũhuro hĩndĩ ya gũkũngũĩra mĩaka 20 ya ũtungata wa Reverend Robert Gĩthongo augĩte thirikari nene oho nĩ yagĩte kũrekereria mũigana wa ciringi milioni 120 thirĩ wa thibitarĩ ĩyo cia SHA ũndũ ũrĩa rĩu ũthiĩte na mbere na kũhotomia mĩhang'o thibitarĩ-inĩ ĩyo na njĩra nene. SHA ĩiki niĩ ndĩ Gatũndũ thibitarĩ ina thirĩ wa Gatũndũ wa thibitarĩ milioni 120. Kiambu ina bilioni 8. Andũ aitũ tugacoka no raigua tu thibitarĩ na kũu Mandera na kũu tunini nĩ tũtũmĩirwo mamilioni ma mbeca. Na bicio nĩ cirengetwo andũ aitũ no cia Gatũndũ twathondeka andũ aitũ itingĩũka. Hĩndĩ igongona rĩrĩ Gĩthongo akĩririkania mũingĩ ũigĩrĩrĩki ũrĩa ũrĩ ciande-inĩ ciao wa gũthura atongoria marĩ na ũigĩrĩrĩki. Meciria maitũ harĩa kanitha wa Mwathani ũngĩrũgama na harĩa ũngĩendeka na harĩa tũngĩhota gũkinyũkinyia bũrũri ũngĩ ũkũgũrwo nĩ mbeca na tondũ nĩ igũka nyingĩ kuma he thirikari rĩai biũ na mũirie biũ no mũtigacire mũthithũ ũrĩa Gacaũ akandanagia tondũ mbeca ici imwe nĩ cia andũ arĩa maitĩirwo kĩ thakame. Ngiribotera Inooro TV kuma Gatũndũ ya mũhuro kaunti-inĩ ya Kiambu niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.